Rũrĩrĩ rwa Ashona rukoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 50, aingĩ magĩciarwo na kũrererwo gũkũ bũrũri-inĩ, no matirĩ makũranwo ta a Kenya, na oho matirĩ ibandĩ cia kuonania kĩhumo kĩao. Thabarĩ yao makĩgeria gũtambũrwo ta a Kenya ndĩkoretwo arĩ hũthũ, no ũmũthĩ maũndũ nĩ macenjirie. Kanitha-inĩ wao gũkũ mũciĩ wa Nairobi megũcamanĩtie hamwe kũrũmĩrĩra mambura ma Jamhuri, Gatũrũ Kohoro arĩ gũkũranwo kwao ta a Kenya hĩndĩ ya mambura maya. Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu. Gĩkeno gĩtinahithĩka magĩkũngũĩra kuona aruna ao arĩa mekũmarũgamĩrĩire hĩndĩ ya mambura maya makĩamũkĩra maratathi ma kuonania atĩ nĩ nĩ raia a bũrũri wa Kenya kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Tũraigua tũkenete mũno, ona ndiũĩ ingiuga atĩa. Tũraigua tũkenete mũno ithuothe, ona nĩ wona ũrĩa andũ mekugaga kĩrĩa haha nĩ gũkena. Mimi ni Mkenya kamili, sio ule Mkenya wa kujificha, ni Mkenya kamili ambaye ana kwake nyumbani. Gũkorwo matarĩ na ibandĩ cia bũrũri nĩ thĩna mũnene ũrĩa matũire naguo, makĩhingĩrĩrio kwamũkĩra motungata ma bata mahinda kwa mahinda. Ni kutofungua account, hawezi kopa loan, hawezi kuwa watoto kwenda shule. Mimi nikiwa primary kwanza nilikuwa nataka ni register KCPE, sikuwa na hizo stakabadhi, na ili nilazimu niende ni register na majina zenye si zangu, na hiyo sikuwa proud of that cheti, sikuwa proud, lakini sasa niko very proud. Atumia nao magĩtarĩria mĩtangĩko ya kwamũkĩra motungata ma ũrigitani makĩria kũrĩ arĩa maraheo ciana. Atumia aingĩ makoragwo makĩona thĩna tondũ wa kũgĩa ciana. Wathi thibitarĩ ũkaga kuoywo ndũrĩ na mbeca kana ndũrĩ na NHIF kana ndũrĩ na voucher, nona rĩu ta mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkuona Ngai nĩ atũhingũrĩra njĩra. Wa bibi za vijana wangu walikuwa wanajifungulia nyumbani juu hatuna namna ya kupeleka hospitali. Kupeleka hospitali unaitikwa bili nyingi, sasa unashindwa utailipa na nini, maana hatuna NHIF. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrehe ũtheri na mĩaramano kũrĩ makĩria ya amemba 1,700 a rũrĩrĩ rũrũ. Hali imekuwa ngumu sana, sababu hadi ukitembea mahali mtu anakuita Mzambia, Mzimbabwe, unashindwa ananiita Mzambia, Mzimbabwe. Hata sijui Zambia ni wapi, unaumwa sana, lakini kuanzia leo najua hiyo heshima watatupea. Mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ o ũmwe wao nĩ amũkĩra maratathi ma kuonania atĩ nĩ raia wa bũrũri wa Kenya ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Alafu baada ya hapo sasa ndio tutafanya kazi na ile inaitwa National Registration Bureau. Sasa mwanze kupata nini? Vitambulisho, si ndio? Na zile dokumenti zingine za uraia ambao sasa mtakuwa wa Kenya kamili. Hamwe na rũrĩrĩ rwa Ashona, raia 1,300 arĩa kĩhumo kĩao nĩ bũrũri wa Rwanda nĩ makũranĩtwo ta a Kenya. Thutha wa thabarĩ ndaya ma ya rũrĩrĩ rwa Ashona makĩgeria gwĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu no mahũmũke kuona nĩ marĩkĩtie kũingĩra ithabu-inĩ rĩa ndũrĩrĩ ingĩ iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, nĩtagwo Ngena wa Wadũrũ.